Regio, tafadhali tuketi. Reverend Father, Gavana wetu Kang'ata wa Barua, Senator Joe Nyotu, mjumbe wetu wa hapa, kijana wetu wa nguvu, Mheshimiwa Munyoro, na wale viongozi wote wamefika wa Kristo mulega tumukumi Yesu Kristo. Odene wa Yesu roka. Gai ni mwega. Na higo shiothe. Mutikike hivya shiare laini mwadha ni agosho. Mwadha ni agosho rigi. Adu wa muthithi mulega. Muri okuwa doito na mwadhani. Happy New Year. Mimi nimeshukuru sana kufika hapa Muthithi. Tondu kuma ria ndaciarirwo. Ndiye ndakinya handu hariko. Itiwe kwa njira to ciama. Reverend Father, tumeshukuru sana kwa kutupatia nafasi siku ya Palm Sunday kuja kwa misa. Tushiriki pamoja na umetujenga sana kwa yale mahubiri ambayo umetupatia siku ya leo. Pia tumekuja kwa kasi ya Mungu. Hii ni parish mpya mlipewa na baba askofu. Na huyu mjumbe Munyoro amenisukuma sana. Hanipatii amani huyu kijana. Anakuja kwangu, anapiga simu, natuma SMS, natuma WhatsApp. Mwanake weke omuno. Ade mwere adu wakigubu haha, mutia hege shire. Atondo, mwere, nye dire mwoge mono, na wadire kelimo. Koreo kaudu ojowe. Ade kereo mudhuri. Daloro, wadalora, dalora. Mwana keoyo, maudu makebere nejaga. Namoko mutidira na mahoya. Namoko mutidira na mahoya. Wana keo yu lake tumukulie. Na nuwe ni hau ni hongora wode. Kukulia anakea na ile tuwa ya ito. Na kumahari ya togoli ya. Na kitha rurele ruru ruitu. Luka ikaragari na togoli ya maari thiraini. Ate mwze nyolea meaka ito ile koroege dhietu. Kwa korona batari yunyege ya anakea na iletu. Tugene gara rurele luku. Uwe Munyoro ni uthiete wega. Yenavele na kutitika wira wake gumona ni uthiete wega. Reverend Father, we have come to support this program because it is good to do so. Rais William Ruto na mimi na hii timu yetu yote hatukuwa na nafasi. Ile maneno ilikuwa mbele yetu. Isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, hatungekuwa kwa hii nyadhifa. Yene gai watu tairirie. Na mahoa ya manyu. Nani muwe. Nani muwe tuti yale hado hega. Tani badale hado hacheke. Na mani muwatu wikile hega. Na tutikano gane kushoki ya gado. Mugetu igwiratha ouwo fule kutale utubu ikide. Mugetu eda ouwo tuza kame kugushania. Mugetu hoera. Mugetu hekura. Mugetu itikia, mugetu tuwa thamaki. Adoa Muthithi na adoa Kigumo. Hadoa President William Ruto na anie na timu itu. Kuma goro ya kwa dhini. Amukirai gatho siyakwa. Tutikano kade kushoki ya gatho. Na hizwe togo tunatumuwe kagama wega. Wega dule wale huona uru. Wega wale huona ke? Kio dagi uka. Kati guo. Ithi muti ya getu wikile wega. Ithi wetu kikimu wika wega hema hitia. Tukikimu taidia waka ni dhoi uli hema hitia. Hema hitia. Thafarino ni adomeda ine. Adamu ilide inyue niye muwada idia na muta idia president. Maudu manyu de malo nagata idia reliko. Nuhu idia reliko. Litikaye kwekatea.
ukaiga maitho hau nikiambatira oguo ukoya gathuri ugekate no iri moiti oi iri moiti ga iri ari ko ikaba uthira ko uja igechoka ne kiri atya ni kai dide kiri bu kya mothe bochi oi ni kuri oka undujo kuri oka undujo oi tuoka kuga tuikigumo ati thirikari ino ni yanyu na ni nyumwa mehurire kura na mukiona wega utire mahitia meho ni ura kwagirire na nikio pareo munyoro warauga ino yaku ma kaharate uthikangari arenda equal rehabilitation no ginya tume ikarire the tume bangire nege thairo cio rutwo karathe munyoro barabara cia mau mau ni tukurikia na ni tubangite wega muno na president na rĩrĩa moigua president yaumagara president witũ ti mũtari ndathiaga gũthambĩra kana kwĩrorera nyamũ cia gĩthaka tondũ ikĩrĩ o gũkũ korwo nĩ gũciona athiaga kũma na kũu athiũrũkĩte ũguo rĩ ndanacoka moko matheri ndanoka arũngiĩte mũtĩ he kanyamũ konekete na nĩ tũiguithanĩirie nĩ gagwĩkĩrwo bara-inĩ cia mau mau nĩ getha irĩke koguo barabara cia mau mau nĩ ikũrĩka icio tũraheanire cia maintenance nĩ ũndũ wa mbura nĩ ndetĩkĩra mũnyoro na kĩhũngĩ nĩ ngwĩta director general wa kenha na contractor nĩ mũchaina na mũchaina ũcio tiũkaga nĩ tũkaiguithania rugano nĩ tũkageria twĩte mũchaina nĩ tũgwĩta nginya mũchaina tũkamenya ũrĩa tũkaria nake rĩmwe rĩrĩa matarenda ũndũ metuaga matiraigua gĩthũngũ kana magatũma ũngĩ makauga tiwe tothe nĩ mahianaine no nĩ ndĩmamenyete rĩu matingĩhenia ngwĩciria nĩ tũrĩ mahakaga rangi handũ twamenya bara nĩ ya mau tũgakwaka karangi ka ngirini ũrĩa ũngĩ ka redi ũrĩa ũngĩ ka buruu tondũ nĩ andũ onao nĩ achanũku mũno rĩrĩa marenda gũtũhĩngĩca augaga tiwe mwarĩtie nake moka tatũkanana wageria kũrora mwarĩtie nao nayo ũgatukane onao nĩ anjanja no tũgũikara na ũrĩa mahiana so I'll call a meeting quickly we sort out that matter cukuru wa mũnyaka secondary ĩthĩ tiguo mũrenda gwaka ĩthĩ gĩkondi nĩ gĩkondi secondary mũraka mũrenda kwanjia cukuru mwerũ mũnyoro nĩ aranjĩrire nĩ mũkwenda kwanjia cukuru wa secondary na arakĩnjĩra ũrĩa thirikari itũ rĩ tũgĩcokia guoko nĩ kũrĩ rĩa mwatũheire aiaka nĩguo gũthiaga ĩno nĩ ngwatio mũndũ ndarakũhenie rĩrĩa waiguaga ngiuga ũhoro wa cia makanjugĩrĩria ũguo nĩguo ndaugaga kana nĩ ndahĩtĩtie ũguo nĩguo ndaugaga na nĩguo njugaga na nĩguo ĩ ngoro-inĩ yakwa atĩ ithuĩ kuura rĩrĩa twaikirie no nginya tũkarĩaga indo iria itwĩgiĩ mũndũ anengerwo kĩrĩa gĩkĩte atĩa kĩmwĩgiĩ tondũ kuura nĩ ya gũcaria ũthamaki naguo ũthamaki nĩ wa kũrehe indo koguo maikia kuura ũthamaki woneka nacio indo igeka atĩa nĩ kuoya kuoya na niĩ tondũ ndĩkĩrĩũka ndirĩ mũkĩgu mũno rĩ ndĩ ũkũ gwa president tũikarĩte ũguo rĩ ndingĩona kĩndũ kĩgwĩte ngoya ngamũrehera rĩ he mahĩtia he mahĩtia koguo cukuru ĩyo mũnyoro nĩ ndoka na mbia cia thirikari cia kwanjĩrĩria mirioni ithatũ nawe wĩkĩre cia CDF wathiathia waikaikara ningĩ ũke ngwongerere ingĩ tũcukume karathĩ thitima nĩ twĩkĩrĩte mbeca na mũnyoro nĩ ũĩ macukuru macio matarĩ thitima iganda wĩra ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere nĩ tũkũbuata at least mwĩna mũjumbe wĩna kĩo mwanake ũrokĩra tene tondũ maugaga the early bird catches the na igũta gũtirĩ kĩndũ ikona bũrũri ũyũ igũta gũtirĩ kĩndũ ikona atĩ we wĩtoro thiracara thaa ĩmwe thaa igĩrĩ
reke ndĩharĩrie agakĩ ũgĩũkĩra bũrũri-inĩ ũgayani we mũnyoro ũkĩraga tha icio ũkĩraga ikũmi na ĩmwe wĩkinya thi na acara ngerwo wĩkĩhingo-inĩ ngoria mwanake ũyũ wa kĩgumo andokĩra tene ũguo kaĩtwĩra thire nake no ũcio nĩguo ũgĩ rĩu mũnyoro nĩ tũrabanga nake ũhoro wa thitima na nĩ mũkuona ikara thĩ mũnyoro njuge ũhoro wa kahũa nĩ mũĩ mbara ĩno yarĩ nene mũno na president akĩnengera rĩ andũ angĩ maugaga ĩhĩ gacagu aranengerwo ahũrane na kahũa na macani na njohi nĩgetha imũgũithie tondũ itingĩhotekeka nĩ nditũ mũno nĩ ikũgwa ndĩro nĩ nginya ngathĩti ya ira yandĩkĩte headline atĩ maũndũ marĩa gacagu anengeretwo nĩ akũgwa kana arũgame ũyũ ndangĩgwa ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ niĩ ndiũĩ kũhotwo nĩkĩ president anengerire wĩra ũcio tondũ nĩ ũĩ ndĩ njamba na ndicokaga na thuu niĩ ndirĩ ngia ya rivers ngari yakwa ndĩrĩ ngia ya rivers gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka na kĩĩ tũhũranĩte na andũ acio na rĩu nĩ twanjĩtie kuona matunda rĩu kahũa kũrĩa auction nĩ karagũrwo mbeca njega rũraya thoko nĩ iroka tondũ nĩ maramenyire tũtirĩ na itherũ na tondũ no nginya manyue kahũa gaitũ tondũ mangĩaga kũnyua no marĩirwo nĩ mũtwe nĩ ũrĩa karĩ kega rĩu tũkũmenderio ũrĩa tũkwenda rĩu tũtwaranĩte kahora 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 na nĩ kũrathiĩ gũkĩagagĩra ngwenda kũmũthaitha mũkirĩrĩrie tu mwana ndangĩciarwo ũmũthĩ na arĩe ngara niĩ nĩ njũĩ ũrĩa ndĩreka na nĩ njũĩ ũrĩa ndĩreka na nĩ mũrĩkĩte na tũthiĩte kahora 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 kũrathiĩ gũkĩagagĩra mbei irathiĩ ũkĩagagĩra thoko ĩrathiĩ ĩkĩhingũkaga tũrarĩ gũkũ Mũrang'a tũrahingũra mile yanyu rĩu mũtigathiĩ KPCU mwĩthĩre kahũa kanyu ngiridi cianyu itikaiyo na AB ikorwo ciĩ nyingĩ milling loss inyihe transport cost inyihe na baita ĩyo ĩthiĩ kwĩ mũrĩmi wa kahũa mbara ĩno nĩ tũgũtoria tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai tũrarutire ciringi bilioni inya cia gũkirĩrĩria rĩrĩa thoko ĩtarĩ njega mũkaheo cherry advance ya ciringi 80 ikamba igoka bote igoka ingĩ bote mũkahota kũrĩha cukuru na gũthiĩ na mbere nĩ ndĩramenya twĩna mathiirĩ factory icio wauga nyũtũ nĩ ũhoro wa ma na nĩ tũcirĩte na president na he kaũndũ tũreka na thutha wa ciumia igĩrĩ ithatũ ona mo andũ aitũ nĩ magũteithĩka tondũ gũtirĩ wanda na wakĩ nĩ tweka kaũndũ no harĩ makinya ma thirikari magĩthiaga kahora moke kamĩtĩ yakwa tũhĩtũkie tũthiĩ kamĩtĩ ya president tũhĩtũkie tũthiĩ treasury tũtwarĩre ambunge aya na nĩ gũkwagĩra nyũtũ relax relax nĩ kwega nĩ kwega aningĩ rĩu rĩ andũ magĩgĩteithio rĩ arĩa makĩnjĩgie mũno rĩ no wage gũteithĩka arabu horerai chai nĩguo mini bonus ĩrarĩhirwo wega last year bonus ĩrĩa tũraheirwo tũtirĩ twaheo taguo mwaka ũyũ ĩgũkorwo ĩ nene mũno makĩria rĩu wĩra ũrĩa twĩnaguo mũnene bonus yauma nĩ kũhũrana na tũrĩa nĩme airĩtu arĩa mokaga mekĩrĩte skirt ikinyĩte mũkonyo makĩenda kũrĩa kũrĩa matahandĩ na rita rĩrĩ ngũmaikarĩra ndĩmaikarĩre ndĩmaikarĩre ndĩmere rita rĩrĩ bonus ya mũrĩmi wa chai ĩrĩa niĩ njarĩtie matikũrĩa nĩmathiĩ maikare taũni kũrĩa matũraga matigatũkore gũkũ icagi-inĩ gũtũtanga atumia aitũ gũkũ nĩ akanitha na agĩtambaya matige gũtũrehera maũndũ maingĩ tũmaikarĩre rita rĩrĩ tũkamekĩrĩra road block twĩna fiti ya gũthima skati arĩa ĩkinyĩte tondũ magũgĩũka na ithuĩ arũme tũrĩa ngoro hũthũ rĩ magatũhĩngĩ nĩ magatũhĩngĩca rĩu rĩ tũraga na mũtumia mũrĩmaga mũkagĩa arthritis mũgĩtua macani o rĩrĩa ciakĩoneka rĩ oho kahĩngĩcwo athuri kaĩ gwathire atĩa rĩu ma
kai matole ya goroho dho ate ya idwe idwe ado Adam nori tarere rego mutaithi atimia rego mutaithia siki umoguo nenie nao neto mwere neto mwemenyete mwikare tao niko mtu uraga mweni yara matu uraga kuotene isi pesa digishari ya isi jari liyari mi besha timia ya aduwega aduwa ituwa fata mwisho oke nywe kutirira mwuru taga mwoke kuku mwuri ya besha hapana sio neto ugo shugari talili horo ama kadamia ni horo ama nidaigire ile manabu magashiri gitwe di dhate leo ni merongo mwaja merongo enana merongo keda nwali ya wega mweshimu wanengwe kwa uwajira nyede mwuru tuwa mwge nejene tego taru nani diyo maudu mwode na ndira ugira ri adira kirire bi mwana bira dauga ni gweda gutarwo na ndira ri athuria nyumba no yitu mage kona ngiura njira mage kunjira ni maga kona mahitia nie ni de heanite gutarwo ni ruriri tondu ruriri ruruitu no nginya ndiru tongorie ni getha rutoke na ruikara rukenete na dingihota ndi nyiki no nginya njitikire gutarwo ni athuri na gutarwo ni andu akanitha na gutarwo ni atongoria aya na nie ndimathikagiriria na gutiri mundu ona uri kuri uka kuri nie jage kumuthikiriria tondu yo maundu mothe ndi mundu o tori ongi na ndi na athuri akuru kungira mana ruona wana ruona arekate kwoguo ni mukwanjia kuona ngicerera athuri aitu ira turare na ambassador Francis Muthaura na ndi ramwira ni nguthie gwake adare tondu atarire mwai wake bake akimutara mwai wake bake agithondeka bururi wa Kenya ukirugama ndingithiä kuoya mataro kwä Muthaura nä hä tä tie twä na athuri angä aingä abata na nä ngå mathikä rä ria mabicopu ya itua kanitha nä ngå mathikä rä ria na nä niä ngå makora tondå nä ndärenda manyongerere å gä na å menyo tondå nyå mba ä no itå nä kwenda kå menyererwo na ndingä mä hota ndä nyiki nä ngwenda tå nyitane tå nyitane tå nyitane tå nyitane nyongererwo å gä nyongererwo menya å rä a nyå mba ä no itå ngå mä banga nä getha ä coke harä a yatå raga nyå mba ya kå heo gä tä o tå renda athuri aitå macokia indo må huko matigä gå ikaraga ta refugee kwao mä ciä tå renda gå cokia gä tä o kä a må thuri må ciä wake må thuri aheagwo gä tä o nä må timia nä kå må rehera irio na kå må gitä ra na kå må gå rä ra irinda na kå må gå rä ra kä ratå na kå må thondekithia njuä rä kati horo wa ma tå renda tå coke harä a twatå raga tene må thuri akaingä ra må huko akoya ciringi ngiri ithatå akahe må timia wake atakå mwä ra nä cia wä ra å rä kå nä å ndå wa kå mwenda å må thä å må thuri agä kå nengera ngiri ä bangä irwo nginya chanji tondå gå tirä mbeca ingä må ci å rä kå niä hau nä ho ndä renda tå coke na niä nä ndä hotorete na ngeheana he rå rä rä rå rå å rä a tå kå geria tå cokie gä tä o kä a må gä kå yå niä ndä renda atimia aya me haha ACWA a Mothers Council a Women's Guild mekä rage tå ita mbeya ici må thenya wa gä athä thikå ici ingä maikare marä ega magathiä taåni magekä rwo kä nyå ngå gathiå rå kä o njuä rä makarå ngara kati mwena nyå må kwenda tondå må timia nä maä na kä beti må timia ena kä beti kä na kä ndå agekonyora wakorwo ga mogwa karungara ona ithwe no tukenaga tukirorera atimia itu to ni mahua maitu atimia itu ni mahua maitu na ni tukenaga tukiona mariega mari athaka mehubite wega mari akenu dire da atimia aya aitu magie kindu athi arikia gwikirwo kinyungu ini athondekwo akaigira kwa muhindi akamwira we muhindi uka nyita ngirici igire ne ngera kibura na kiria gitagwo kinyau rä u må timia akä rä te kä nyau rä kwä må ndå må igana niä hau nä ho niä ndä niä na niä ndä må ndå very simple niä ndä rarora maå ndå ina very simple way atä tå maå ndå tå må korwo no twagä re rä kå rä ndå ngä tå renda ithuä na batha nguä re wona makadamia magä a mbeca avocado yagä a mbeca kahåa yagä a mbeca ona må hothi nä å kuongerereka gå tirä må ndå wendete kå heana maciringi batha maheanaga nä kwa
atimia aya na athuri aya no mende kuhenaga igana na magana meri muthini ni horo ama ni kwaga magaga kwoguo twathondeka maundu maya maundu mothe maguthie magirite ngirikia tondu ndikwenda kwaria muno ndigathukia igongona ya kanitha johi tutire na undu na mundu tutire na undu na mundu niye gutire mundu ndina undu nake president gutire mundu ena undu nake professor kidiki gutire mundu ena undu nake no ithu turi a kristiano na turauga gutire mundu wetikiritio utunya mundu ryo nge moyo wake kuoya thumu ugekira chuho kauga ni johi ucio ni uragani na ithu turauga johi juragani di kwedio theine wa republic ya kenya na nikio turoire iganda iria ciothe irathondekaga johi cio itoikaine turaba turacihinga turamera maikie marwa tuthurime turacoka turauga iganda iria ciothe itararĩ marwa ihingwo turacoka turauga baa yothe ĩhakuhĩ na cukuru ihingwo bara baa ĩhakuhĩ na kanitha ihingwo turacoka turauga njohi ĩrĩa njega ĩnyuo no ndĩkanyuo mũthenya gũtirĩ njohi ĩkũnyuo mũthenya andũ mathiĩ makarute kĩ mũingĩre mũnyue kuma thaa ikũmi na ĩmwe arĩa mũkwenda kũnyua mũnyue ikũmi na ĩmwe mũnyue thinacara thaa ĩmwe thaa igĩrĩ thaa ithatũ okorwo ndũrarĩo thaa inya wanjie kũina ng'ombe ona ũtarĩ ũrĩa ũrĩ na mũkainũkĩre kĩ macaria nake atigwo gĩgate tirĩ ũndũ ũngĩ no tũtirĩtĩkĩra atĩ andũ manjie kũnyua njohi rũcinĩ kĩroko thaa ĩmwe kũu nĩ kũnina bũrũri nĩ kũnina rũrĩrĩ tareke ndĩmwĩre andũ aitũ na niĩ ndingĩconoka ngiuga ũguo rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tiga ndĩrehotorire ndĩrerũ makĩni nĩ gũthira rũrathiraga na ndĩreciria hihi kũrĩ andũ matũbangĩire me haraihu njohi ĩrĩa yothe njũru ĩrarehagwo gũkũ rũrĩrĩ-inĩ rwitũ nĩgetha anake aitũ mathire rũrĩrĩ rũthire na tũngĩrathire ũguo ona thirikari gũkamĩona ũguo na maitho tũngĩmĩroragĩra biũ sasa tondũ tugaga tũrĩ aingĩ mĩaka ikũmi tũngĩrarĩ namba inya kana namba ithano tondũ anake mathikĩtwo magathira ndathiĩ na haha na nĩ ngwenda gũthiĩ na atongoria aya mũciĩ wĩna haha kĩharũ mũtumia ũmwe wĩna ciana inyanya ihĩĩ mũgwanja na mũirĩtu ũmwe icio mũgwanja ciothe twarĩtwo tũhurĩra-inĩ 1 2 3 4 5 6 7 gũtigĩtwo mũirĩtu arĩ wiki araugĩte rĩu nĩ akwĩita arandũmanĩra ndenda gũthiĩ mũciĩ ũcio gũkora mũtumia ũcio ciana mũgwanja harĩ inyanya mĩgũnda itũ ya kũrĩma ĩhuĩre tũhuri ithuĩ tũĩ kuma tene bara ciana nĩcio ithikaga aciari nyũmba ĩno itũ aciari nĩo marathika kĩ ciana icio handũ ha matũciĩmenyerere itũciare na itũtue aciare nyina aciare ithe nĩ aciari marathika ciana na niĩ ndĩrauga ndĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ rũrũ ona ndaga kũruta wĩra ũngĩ niĩ nĩ ndĩrutĩire kũhonokia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ mũthenya ũmwe wa mũthenya nĩ mũkandirikana na niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩruta hau na nĩ nduĩte itua nĩ ngugĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno wĩmenyerere mũno andũ a njohi nĩ ũru mũno nĩo maingatire mũtutho yanga mekire ndĩroria atĩrĩrĩ niĩ ndaciarĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ itano kana ndĩrokire ndĩna mĩaka 57 rĩ ndirarĩaga na nganyua ithe ndirarĩaga na nganyua rĩu niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ keniĩ ndute wĩra ũrĩa ngai ahete na niĩ ndethikĩrĩria ndecũrania twaria na mũtumia wakwa nĩ pastor rĩrĩ nĩ rĩtana rĩa kũhonokia rũrĩrĩ na rĩa kũmenyerera nyũmba ĩno itũ nĩgetha ĩrũgame wacha kũje wacha nae
au nitwaiguithania na mimi niseme county commissioner well done pongezi muhurira irohe huyu county commissioner nilimuleta hapa nilimtoa Kiambu kwa sababu kulikuwa na shida mingi sana hapa na huyu kangata wa barua alikuwa hana support ya kutosha alitaka kumaliza pombe lakini alikuwa na uziwa uoga na hii watu ya ba nakakata tukaigiragie heo muri odigire hago utaithia ugeingiria heo ndiko we so county commissioner and your team please support the governor you are doing a good job proceed sit down commissioner tunataka na mwaibu wa gutari kuragira mukajaria niguo how my assistant chiefs wakinyona watateuliwa I'll follow up MCA don't worry within the next 1 month watakuja kazini wakusaidie si tumekubaliana so I'd like to thank you muno ndidoka na ngeithi nyingi muno kuma kwe mutongoria witu muthamaki wa bururi uyu Dr. William Samoei Ruto ni mwamukira na ni aduma na kindu ndimurehere na ajira ndimucokerie ngatho ni uria mwamwikire wega ndimugeithie ndimwira ni mumwendete ni muramuhoera augire ni ariuka ndigoke murehe ni mukwenda ndiuka ringi na njuge ngirikia nyumba ino itu please yetu ya doge kai tuikare twendanite tuikare twina urumwe twaragia gike twaragia gike tondu hinya witu ni urumwe ke na twaikara twendanite tuyaragia kimwe tuiciraga maundu maitu twi hamwe na gutire maundu maitu mangihitana nigetha tukiaria na andu aria angi tukakorora hinya wa kwaria nao tukwenda kunyitana na Kenya ĩrĩ yothe no tũgĩthiĩ kũnyitana na Kenya reke tũikare twĩ na hinya na hinya witũ nĩ ũrũmwe na ũingĩ witũ na twaikara ũguo maũndũ maitũ nĩ magũthiĩ magĩrĩte kwoguo niĩ ndauga asanteni sana na niĩ ndetĩkania na nyũtũ ciana nĩ iciarwo ndĩrenda kũigua mainũke tene rĩu thaa ithano marĩkorwo makĩinũka rĩu ndoremirwo nĩ kwĩbanga mangĩkinya thaa ithano mũtingĩtharamĩka ũgĩgagĩkĩa rĩ harĩ ona mahinda no rĩu nĩmarainũka tene rĩu na inyuĩ andũ arĩa maranyuaga njohi arĩa marakomaga mĩtaro-inĩ na inyuĩ atimia mũkĩmamũkĩre mwamathambia wega magĩra rĩ mũndũ nĩ acoke mũciĩ mũtigakĩmakacĩre mũno ningĩ nĩ magũcoka kũrĩa maratũraga Ruth Mwaniki asante sana I'm happy to see you Nidai gwora Sabina uga we'll see what to do we are one team na jugi atiriri atongoria itu ara turi thirikari ya UDA group yeno atongoretio ni Sabina Chege ni ekire wega muno ni guka kunyitana na ithwe to ni twagire na hinya tumamukire na tumatie na tumahe gitio na mudu ona mudu ngiagiuka ndukaigue uncomfortable kindu kiuru kinene no kiro wigire ki andu othe moke ndahingurire mirango ya andu othe aria mari Jubilee aria mari Azimio othe moke rungu rwakwa nyumba itu ikorwo na hinya na twaragie kimwe kwoguo ngwenda kuria atongoria itu a UDA welcome everybody niĩ ndi mutongoria wanyu tayari ni njugite ki andu othe meke atia moke githurano ni giathirire tutikwenda kumenya we waikirie ku we waikirie ku ndeto icio itire bata kira ki bata riu ni urumu wa ruriri nigetha tukorwo na hinya thirikari-ini tugithie mbere hau ni hega na ruju bidi othe Sabina ni arehire akanini kega ngujiri wa mbugu andu othe twi hamwe we are one team under the president William Ruto na ndothiete wega asante sana kwoguo riu reke tunganie mbeca nigetha tuithie kanitha